Joy Janet na ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani rĩu nĩ akorwo agĩtiga mafans ake na gĩkeno kĩingĩ mũno, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya matiga makenete ona magĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩkĩire Joy Janet, na ũrĩa wagĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, agĩkorwo agĩkĩheana ndeto ici agĩkiuga nĩ aracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhengera kanya kangĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na kũmwĩkĩra ũndũ wa magegania mũno mũno o makĩria. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya Joy Janet akorwo agĩkĩrekereria nĩ atĩ, "Thank you God for this, proudly introducing to you Jojan Designs. Be a partner as we walk in this path. The Lord has done it again. I say asante." #JojanDesign, #JoyJanet. Joy Janet agĩkiuga atĩ nĩ aragatha na agacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa akoretwo agĩkĩmwĩkĩra, agĩkiuga akĩrĩ na gĩkeno akĩ introduce Jojan Designs, na agĩkĩhoya akenya magĩkorwo makĩrĩ part ya gũkorwo magĩkĩmũ support mũno makĩria, kuona rĩu Joy Janet nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhingũra boutique na ĩrĩa ĩũĩkaine ta Jojan Designs, na Jojan ĩno ĩrakiuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩake Joy Janet, koguo agagĩkorwo agĩkĩmĩta Jojan Design, agĩkũhoya mafans ake magĩkorwo magĩkĩmũ support na agagĩcokia ngatho cia mwanya mũno, na agĩkorwo agĩkĩra mbica ĩno thaka mũno ya kambuni ĩyo yake ya Jojan Designs. Na ota mũtugo mafans matinakĩrĩa marĩ gũkorwo magĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section gũkorwo magĩkĩmũ congratulate ũndũ ũmwe na gũcokeria Ngai ngatho, ũndũ ũmwe na gũkĩmera atĩ na gũkĩmwĩra atĩ nĩ marĩkoragwo magĩkĩmũ support kana gũgĩ support Jojan Designs. Na Joy nĩ agĩkorirwo agĩkĩheana namba ya Jojan Designs, na ta mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Muthoni agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Joy Janet Kenya, congratulations girl, God is forever good." Hannah Joyce agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Unataka mfanye kazi Magi Njoroge, where is it located? Unataka mfanye kazi." Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Suzy M agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Congratulations, happy for you mama, job opportunities zikam sasa." David Wajeru agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Congratulations." Jennifer Lopez, "Go go girl, I'm happy for you." Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Hannah Joyce agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Congratulations, ukitaka fundi niko naye na ukitaka mfanyikazi niongeleshe." Mũndũ ũgwĩtwo Shik Shik Shiko kama, "Wow, my God bless your business, congratulations girl." Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo George Njugu agĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Congratulations Joy." Andũ aingĩ na mafans ake magĩkorwo magĩkĩmwendithĩria maũndũ mega thĩinĩ wa wĩra ũcio, aingĩ nao magĩkorwo magĩkĩonekana gũkorwo magĩkĩmũhoya wĩra thĩinĩ wa nduka ĩyo yake njerũ na ĩrĩa ĩrakĩmenyekana ta Jojan Designs, na andũ aingĩ magĩkenerera kĩrathimo gĩkĩ gĩake, na mũno mũno makĩria mafans ake makiuga nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa Ngai akoretwo agĩkinyũkithia Joy, ona kanya gaka kangĩ agĩkorwo agĩkĩmũhengera. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Murang'a, twendithĩrie Joy Janet all the best, na Ngai agĩkorwo agĩkĩmũririkana ona biacara ĩyo yake njerũ ĩrogĩkorwo ĩgĩtherema. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe haha Nyarari ya Murang'a, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra, ona ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩ turn on the notification bell. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho. Hey everyone, what's up everybody? My name is Joy Janet. I'm born again and I'm here to invite you all on 1st December at Blue Springs Hotel from 6 p.m. as we celebrate digital excellence with one of our own, Bruce Newton Mungai. Tell a friend to tell a friend. I myself, I'll be there. There will be other gospel artists. Tutakuwa hapo, will praise the Lord. So make sure you don't miss this. I love you all. Wewe gocithagia na kũrĩa kũritũ mũno, gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo, monere ria wega waku kũrĩ ciana ciaku, na wothe ũkũrongoretie ndũre wa Everyone, what's up everybody? My name is J Janet. I'm born again and I'm here to invite you all on 1st December at Blue Springs Hotel from 6 p.m. as we celebrate digital excellence with one of our own, Bruce Newton Mungai. Tell a friend to tell a friend. I myself will be there. There will be other gospel artists. Tutakuwa hapo, will praise the Lord. So make sure you don't miss this. I love you all. Where we go, see the kuria kuritũ mũno gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo muonere ria wega waku kũrĩ ciana ciaku na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watiri. Everyone, what's up everybody? My name is J Janet. I'm born again and I'm here to invite you all on 1st December at Blue Springs Hotel from 6 p.m. as we celebrate digital excellence with one of our own, Bruce Newton Mungai. Tell a friend to tell a friend. I myself will be there. There will be other gospel artists. Tutakuwa hapo, will praise the Lord. So make sure you don't miss this. I love you all. Where we go, see the kuria kuritũ mũno gatuthũra mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo muonere ria wega waku kũrĩ ciana ciaku na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watirika.